kabisa. Good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV. Ino ni tafarira ya mbere ya mwaka wa 2020. Tafarira ya Inoro Rucini. Nĩ twakorwo twamuramura magathĩti rĩu nĩ twaingĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa Inoro Rucini na nĩngũkwĩrĩte kuma twambĩrĩria atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ tũkorwo na Mheshimiwa Alice Muthoni wa Wahome, mũmbunge wa gũthurwo na kĩama kĩa Jubilee kuma itũra rĩa Kandara, rimwe ria matura mabunge maria mari thiini wa county ya Murang'a. Na oho Mheshimiwa Alice Wahome no wakiri niwe gutuhingurira mwaka wa 2020 tafarira ya Inoro Rucini. Mheshimiwa geithika na karibu sana. Mwega mwaka mweru. Ni mwega muno mwaka mweru. Ndageithika happy new year. Niguo thengio kwanyu ni kwega Kandara? Withu wakwa mucii ni kwega, Kandara ni kwega. Niguo na bururi gwiciria no twage take off no mwega. Kandara andu ndirari kuo mweri 23rd na tugikiaria na andu aria da bangite ni nguona ngoguo kidogo ndu makoretwo mari arwaru ngimatware agathiguku kanini kuma muhuko wakwa riu kumanagia na hau tugigithie ona ithugu kiruma thiguku kidogo. Niguo thengio na karibu sana. We niwe mugeni witu wa mbere mwaka uyu ni weka wega tondu ndiakuriire thimu ona ihenya na uretikira guka tiengi metikira koguo no gitio gwitikira guka na kurio ciuria ni eroreri aitu. Thengio muno ni kunjita ndiuyu wanjitiire ki tondu ona ndukirigite kunjita no ngugiciria ni wega twaraniirie tondu naguo kwirago Mumathai ndaturaga haria aumireire thengio karibu sana Mheshimiwa ni undu wa kunjita niguo kuria kwanyu Kandara ni kumwega wa kundu ingiuga ndi arata ingi muno ukiambitie ta Mheshimiwa wao na angi aria ona maiko magicaria utongoria wa Kamau wa PMG ni arata Kamau independent thinker tira guko akiaria ndeto ciakwa no ni ekwenda ukangweta ngari nayo gakinjita ni getha ngagicokia ikibara ni murata wakwa in fact ni twirigaine mucii gwitu nake tukoretwo my brother atutigite na ni umwe wara magiukite kunyitanira nani. Pole sana. Ona muthuri ungi na no ndikuri uri okuga horo wake ni deputy governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Maina wa Kamau. Nake tutire bara turio ndakiri deputy governor witu na niwe ndacokire ndamuthengia giti-ini kana andu akanda makimwira riu ambe agakirute wira ungi onake twari onake kuu mucii gwitu ni okite kundehere macakaya. Aya rugamira hu Mheshimiwa tondu uri umwe waria mareta giciko ni mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni wa Wahome ari goko studio na ciũria ngũmũria nĩ iria mũgũtũma njĩra SMS ni 22488 turahingũrire mwaka na ndeto ciake ũhoro mũhiũ araririe kũrĩa gĩcũa-inĩ. Tareke twambe tũigue Mheshimiwa ũrĩa oigire riboti-inĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki wa mohoro Kĩama wa Kariuki. Gatagati ka maundu matiganite maria mari riboti-ini ya BBI gicunji kigie giturwa gia Prime Minister niho wa Kenya ingi marugamire kumana na miario iria ikoretwo ikiuma kuri ateti matiganite. If Uhuru wants to become a Prime Minister, let it be. He has every right as a Kenyan after the amendments of the Constitution. But as far as we are concerned, Uhuru is going nowhere. He will remain the leader of the Jubilee Party. And if anybody wants to challenge Uhuru for the leadership of the party, let them come out and say it now. Kenyans must be thinking Murathe is dreaming. No, I don't think Murathe is dreaming. I don't think Atwori is speaking from nowhere. Mũmbunge wa Kandara Alice Wahome uria ugiritanagio na mwaho uria uranyita mbaru munini wa President William Ruto ni yumiritie kuruta mahitio hotekeku wa President Uhuru Kenyatta guthie na mbere na utongoria wa bururi ari ta Prime Minister. When we made our constitution and put provisions of a term limit, we did not put the limit of age, because we expected that even at 70, if Kenyans want you to be their leader, then you'll be elected. There are so many alternatives. They can agree even with the former Prime Minister, for the former Prime Minister to run for the presidency of this country. And if he then comes in with the party with the majority seats,
the leader of the party with the majority seats, as per the BBI recommendation, forms the government. And if Uhuru is a party leader, he will form that government. No uyu kuringana na atongoria aria marauga mararuta mawoni mao kiumbe uroneka atari undu muhure muhuri na guoya wa atongoria aria manyitaga mbaru munini wa President William Ruto ni kuona ahota gutharuririo giuthi gia gukayukia utongoria wa bururi mwaka wa 2022. Tutia ukorwo ati thirikari kurehe haro thiini wa gicigera gatagati na uguo morathe maroigire eyo ni expression yao agutiri mundu agenda kumuria kiuria. Even though the person saying may be expressing their opinions and views, I think His Excellency, who we respect a lot, Uhuru Muigai Kenyatta, should actually respond to some of those issues, because were they coming from just anywhere, then maybe Kenyans would not give them attention. They better start getting used to the idea, because that is what this new dispensation is all about. Mogaruruku maria mendekithitio ni riboti ya BBI nimo metereirwo kuheana mwerekera na kuringana na miario ya atongoria aya gukinyaniria icunjĩ imwe cia riboti ino kwahota gukorwo na uritu. There is nothing that bars President Uhuru from contesting even presidency after the amendments of the Constitution and after having accepted the recommendations of the BBI. Miario ino ni umwe wa maundu maria maronania utiganu gatigati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto, maya mothe marorereirie utongoria wa mwaka wa 2022. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia. Thengio muno Gathoni wa Jehia. Ngwiciragia riboti harĩirio ni kiama wa Kariuki. Mheshimiwa ari goko studio. Ni wewe yandikire ndomereri yo yaumire ngoro-ini yaku? Actually, Kamau, ndaheanire written press statement. Yes. No ni ni ndandikite na moko. No ni ndagikite ka research gakwa kanini tondu ngigithie ku address bururi issue ureciria ni gukorwo andu makienda makithikiriria na hihi ona magikorwo makihota gucokia ri no wega ukirorange tumaundu tuiganona nigetha ono kiaria ri waragie na githungu tugaga authoritatively nigetha ugikorwo na point kana iria citagwo mbuthi iria andu megwicoka marore na unfortunately na ningo kuonia tondu ndandikire na moko kuma riu tu research twakwa ri ndina notebook hau ni ukurora wone hena notebook ya orange ha ngari-ini na maundu macio momete ngoro-ini ya Mheshimiwa Alice kana ndeto ciaku gwiciria riu maundu mau tondu ni waigua ngiaria horo wa riri ni twambe tuge ati hau hena andu aingi muno moko uguo makiaragia na ndikwenda tuoe ihinda kana tute mathaa tukimacokerio mundu o mundu no undu umwe marauga ni atiriri okorwo ni mundu ta Muratheri ena wiyathi wa kuga na ni mawoni make tuge na ni ri uria ndakiugire ti mawoni makwa na meciria makwa na ngakienda kumenderia bururi na gukimera kurigana uria njui ta wakiri na wathora twinaguo wa gatiba uria ugite right now president ndena ihinda ringi tiga miaka igana 10 tamu igiri cia miaka 5 gugacoka na governor ahetwo tamu igiri cia miaka 5 riu ungikiuga uguo ri uhana ningi tari ta waki tari mundu uroragire ri kana tari kiundu kingi gitoikaine ri ucio ni ura wandikitwo thiini wa gatiba ngacoka ngauga atiri tondu ni kwina horo wa BBI na kwina maundu maria hihi tugithiite kuhariria bururi marie tondu already ni magithiurukite makioyaga mawoni na ni wona thiini wa mawoni ma a Kenya BBI rivoti iria twareheirwo kuria gutire handu yetikirire kiuga atiriri president no ahure tamu ingi warikia yaku 10 no riu kwina andu maragithugunda mageciria president ri na ti president ukiugite no ndakiugaga atiriri nigetha ndakonekane nake tareciririo ri kana andu tari o makiaragia iguru riake ri na president witu ni mundu wikwiyaria ri ndakiugio kaundu especially ta mwaka mweru ri nigetha andu ri kiundu giki mamenye kana ni giake nigetha ara magu no yo nake no kugukire ona ara mangigi support uguo na ara himba tangikienda aya niguo thengio thengio hau no ni ndandikire na ni ndakirirwo nginya na githungu anga ni kwina ciugo irekora na ndiri na apology kama urangwenjie ria ni njui kwaria na kwandika gikuyu tondu hara tukiambiriria ithuothe ingi itu ari rika riakwa ri ni twathomire gikuyu
na language ya Githungu ti ya mami na ti ya Kenya ni language yake ya keri koguo ciugo imwe ri no iguthio na ndi wakiri cigi ndituhagira nige na riu yo ti icio turore riri substance ya undu ria ndaugi andu ri maticoketie ndaugire atia niki ndirauga atiri mwashimiwa nejo onania ndirenda kurera bara na ndikwenda kuthira tafarira ya Inoro Rucine na TV ya Inoro kurera bara no ni kwerwo ati gikuo kianugo kiana kinya angamite gutendera ni ndaigua ndu tocio na ndacoka ndaigua ati nduri na gitio kuri President Uhuru Kenyatta no ndumiriri-ini yaku ukiaria hindi ona Githungu na wauga president who we respect tatheria hau ningetha tuherere ndeto tuthio ndungi kuri andu makoretwo makihunjia ona itekuga mundu mwe binafsi tondu hatire na bata tucoke na kuu turoko politics tunini uguo uhoro wa mani ati kuri andu makoretwo makihunjia ati wona waheana woni waku kana waria uria we ureciria ri kana wone kana ni mwa nyitana na deputy president kana atuika mugeni gwaku umwitite kana utamwitite tondu na kwihindi aragitwo no andu aria makiwaine nake to nginyetwo ni mujumbe ri na kwihindi aragiuka kuruguria miradi ya thirikari ri ugatuika riu andu acio ri mena deputy president ni hinga kiono ndi umwe wao na ndio ni hatwatiganie na president tondu ndirecira ni tutiganite na president nyumba hitu ni ya president na ena muteithiriria wake witagwo deputy president tugatuika ni turagira president gitio no mena wiathi wa kurumana magicinuraga makiagagira deputy president gitio ona makiagagira andu aria angi gitio tondu no kwagira a Kenya gitio tariu uhoro wa kwirwa atiri ati mwe andu ni mambiririe kumenyera kwihariria na no ndaugite atiriri andu matige gutukua ta twina hakiri nini kana ta turi akigu gutire na irimu thiini wake na gative gikinya hara twandikite kwari na miaranirio miriku na miingi na ina wari ndauga miaranirio miingi muno ya a Kenya kuma kira pahali to gicigo gitu riu koguo ndie handu njagire president witu gitio ona tariu nuronie ria turari kuria mathiko maruvia twari very cordial no ndakiugire kaundu karia ndireciria karathenia nie ta mujumbe nie ta wakiri na ndanarugamirira andu matunyitwo ihoto ciao na ni ngoretwo kuta andu aria angi na niho ngwendaga riu guka mathiko-ini ma Charles Rufia no waririe mbere ya president na gwituika ati ona ho nduonanirie heshima nduonanirie gitio kwi munene no kiuga horo wa police harassment tatheria handu hau wega tigukiendanga tutire turaheo prescription ya gukihe hi president gitio ndiu kana kwina andu mareciria ni wari mwitu kana nio magugitucokia thukuru wi uhoro wa mani atiriri na icio tijinu kamau kwina mundu twiciritie andu fulani meciritie president ni wao guo nwita mai manini wahe riu matutinyuanira kwi andu mareciria president siri ni yao kana president riu ni mekuhota kumwikira gaciko kanini kao koria riu mangiteithika na andu acio matingienda tariu kuri andu marakarie muno ni kuona president ni kuiga president ni ati no president yokite kunyitania na family ya Rubia ndokite ndeto cia Alice na riu kuri marakarie muno tondu moi ni hindi ndoka kuninwo gisiasa tikurumwo na no niona president akiuga atiri mwecimu andu kauga ni ndirakuingirira tondu kwindi tukoretwo tukiona taratuingirira na tukayaria na tukauga na tanini ria kanitha ya Ngorino we ni warikana uria riera ria thukite uria Kasarani na nie ndi umwe aria magire either munyaka kana mutino gukorwo hindi yo andu akameme mari gwakwa ni mokaga gwakwa hwaini ucio riu ona ingie ndire kwaria ndeto ingi ona iria mabangite makiamba gutiganiria magiuka riu kunjuria ndeto iriku ciuria hotuba ya president ithire riu nie ndikire nie ungitio iguoya handu ri ndukae kunjira aya nduri mwe wa iguoya ndio mwe wa iguoya na ndiendagirio guoya koguo riu haria haruvia ri we ungirora miario yo ri nderie president ugire atiriri president no kwina maundu ngiambangi mwira maundu maiganona maria mandu ahau uguo na Kandara mangienda ngigweta horo wa mai tuongererwo ta Murang'a na Kandara ngicoka ngiuga sewage drainage citu ku Keno gutire na any system na ni twithini wa metropolitan koguo kuri ona mbeca ingituteithia ngiona kamweke kau ni kega ndimuririkanie to naguo president agioka hau wi mujumbe wa gicigo kiu wage gutiga wa gweta kaundu kamwe we ni wokwaririra hwaini mugima na thiku igiri riu maticokie mauge maundu maranda gwetire ri maundu mau ni mai kana ti magiuga atiriri kamau nigetha tuthie narua president amenyerere
andu aya ndiragweta nginya andu aya marugamirwo ni akibicu na andu megwitwo no kibicu ni muruti witu wa wira wa thirikari na kumuna mundu munene na kumugweta ri ti kuhitia mena matiangi andu acio metagwo thigari ri mamenyererwo matigatumere gase ya munene igie na turoro kana tucigo magitucokia riera ria twakoragwo nario ria regime ya Moi ya kwiga ngiuka guku ri ngetigira ati hi ngiuma haha ri gukorwo numirwo ni tukari twa white twa borithi na tuthimu tungi tuingi bani na ningukwira horo wa tuu njoke hiyo na nuramenya ni turokite guku ni ndi mwara mokire guku kuruta mundu gwitwo Ndindi Nyoro akorwo ni thigari harori ngima maremwo ni kumurutira guku to ni mwamanikire ri ningi magethi kumukora ningi muranga ethi niki we haswa we wita Mheshimiwa Alice murorania na borithi tondu ndira ni nguririkana ukiwa ni marako koguo ri ngwicira ndatheria ati ni kuringana na miario yakwa kura kwa Ruvia ona andu aingi by the way maheire Akenya aingi manjirie Mheshimiwa umuthi umangatha waria biu nduma na stress nduma na marakara na ni wauga uria ithui tutangihota kwira munene wa bururi okumuririkania atiri munene andu aya mararuta wira ri umenyerere matikambiririe ni undu wa tumihango twao hihi twakwenda go survive ri matikae guthukia wira wa munene murorania na thigari no ni wagweta uguo ndukihanaga riu ta wonererio thigari icio gakionererio uguo riu ona ta kuguo kuri ara mesiritie ni nguikaiki uguo ni thigari ni riu president ni wabici nene muno ndikwenda kuhakwo tumacuru uguo ni andu hau uguo na ni mareke president akorwo na wiathi wa kwaria na andu ona wakwirwo maundu maigano koguo ri ni thigari taru ni njui ikoretwo makijetha ndu no marathi magigethagira aria hi maronekana ati tari supporter DP tumahitia DP ni hindi ona William Ruto ndu wa mundu toy deputy president kwi andu ona ngirora ona thitango iria ikoretwo kuo ri iria nyingi cia ungumania ri na Kamau record cia magavana ni nyingi muno na bururi uyu gukoretwo gukirwo ndurathi na mbere ndu wa unguma andu acio ni ndu wa corruption na ni wega turwe nayo na ni wega andu matige ukora na uici wa indo cia muingi na nie ndingirugamirira uici wa indo cia muingi no gutigatuike atiriri we Kamau wi mwega tondu we ni woronekana ni uraria muno horo wa president we arisi wi muru tondu ni uraria horo muno wa deputy president ni turauga hena wiathi wa kwiaria hena wiathi wa guthura no go support githurano kiu kingi no niki gitumaga tangatanga ni andu aria moneka memo wa deputy no ni president wa maheire rito niki gitumaga tangatanga niki teraregana na bara ya ungumania ta inyue kwario cia ungumania kwahutio mundu wa ungumania mundu wi mwana wanyu ukambururu iyo ni narrative ndenda unjire atiriri mundu umwe ukoretwo agikihutio utaronekana tari murata wa deputy president kai ona ungikorwo uri muici kama utari guthitangwo no ni no gutuika wakiri waku ungihe wira ungikorwo ndi murata waku ri bado no ngukiaria na njuge hihi handu hau ni harorwo gutigakorwo kama waraingirirwo tondu ni murata wa andu ainoro ina njira nguhi koguo ri kwina agenda ya kuonania mundu wothe ni supporter wa deputy president ni aici na andu acio ni maratetera aici uhoro ucio nduguthie kuraihu na nduguteithia bururi witu kuhurana na ungumania ungikorwo bara ya ungumania ni tukuhotana haya thengio hende to tukunete gatheti-ini ona hari ona ndeto ingi twamuramura gatheti-ini cia kuma kuria county ya Kirinyaga atongoria county ya Kirinyaga matongoretio ni chairman wa Jubilee kwa murithi wa Kang'ara makiuga ni ubatie ucunga muhira gwe president ni miario Mheshimiwa Alice ukoretwo ukiaria ironania ta utari na gitio kwi mutongoria wa bururi no hau ne ndaigua watheria na makoiga Uhuru ni munini acio kare maragiriria president ni by the way no ni ndi address aka kuri andu acio Kamau ni tari ukura kwa mativare de address re kuri president akimwira munene menyerera munene ona njokeri ugire wewe ni kurugamira na ni ku guarantee naguo nigata tuhumuke ri president tugethie 2022 andu acio ni munini ke miaka agakorwo na miaka 61 miaka 61 ni munini mundu guthie retirement ogwo president Uhuru Kenyatta BBI no iferegenywo agatuika prime minister wa bururi wa Kenya na we waugire gwika ogwo ni kuraga democracy
nĩ gũthũkia democracy reke ngwĩre Kamau ona to Kenya mabũrũri maingĩ tarĩ na America na kũrĩa kũngĩ na nĩguo tũgĩkobetie maũndũ maitũ mũno rĩ andũ acio ona rĩrĩa nĩ mũndũ wetagwo Bill Clinton ona rĩu arĩ o muoyo na nĩ ahurũkangĩte kuma gĩtĩ gĩake wabici. Obama augire we amakaga mũno arigagwo nĩkĩ mabũrũri ma Afrika makĩria ma Afrika makoragwo na gathĩna mĩaka yao 10 ekatia yathira kana ihinda rĩrĩa reke ndige kuga 10 ihinda rĩrĩa mathĩtwo nĩ andũ a bũrũri ũcio makĩheo gĩtĩ nĩ twarĩ na kĩrĩko na president tũrĩ a Kenya ti ithuĩ ta Gĩkũyũ tũrĩ a Kenya atĩ kĩrĩko gĩaku rĩ tũrakũhe mĩaka 10 ndũgagĩkorwo ũhoro wa BBI na nĩho ndĩraugire atĩrĩrĩ BBI ĩronekana kũringana na mĩario ndirauga kũringana na president kũringana na mĩario ya andũ arĩa maronekana mamũthiũrũrũkĩirie nacio mararakara mũno maigua nĩ ndauga kaũndũ kau andũ acio makoretwo makĩenda kuonania president nĩ mũnini miaka na koguo rĩ nĩ abatie athiĩ na tũkĩmũthura na matanya maitũ rĩ nĩ tuoĩ mĩaka yake matanya maitũ marĩ arĩkia yake 10 rĩ hatigũka ningĩ kaũndũ kangĩ BBI ndĩgagĩtuĩke atĩrĩrĩ ĩrathondekwo na ihenya na gũtuĩke kwĩna bata wa gũthondeka gatiba tondũ wa kũiguithania bũrũri mĩario ya president atĩ arenda kũnyitithania bũrũri na mbara ethire hĩndĩ ya gĩthurano thutha wa gĩthurano na nĩkĩo ngeithi rĩu ngeithi nĩcio ciciarĩte BBI itigaciarithio BBI Raila na kamweke atĩ hocie handũ ha kũhũthĩra wĩyathi wa gũikĩrio kura nĩgetha agĩthurwo no president rĩ atige gũikĩrio thĩna-inĩ ũcio. Haya he ndũmĩrĩri yauma kũrĩ Irũngũ wa Kogi nĩ wa cause of Mathare arauga looting everything including Kimwarera na roll money without being questioned by DCI arari ũhoro wa ungumania kwĩna wĩyathi yes no ungumania onaguo ugĩrĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkuaga na Ruto nĩkĩ? Niĩ nguaga na Uhuruto nguaga na president na mũnini wake iratathi rĩa kura Kamau ndirikania arĩa marerigithia rĩarĩ na president na mũnini wake na kũinainia mũnini wa president na andũ mathikĩrĩrie nĩ kũnyeng'enyia kana kũnyegenyia mũthingi wa thirikari ya Jubilee tondũ tũgĩthurana twathuranire president na mũnini wake so the minute wa weekend wabici ya deputy president na maũndũ ta mayo raigua matũhuhu nĩ wa weekend kana wagithia hinya wagithia gĩtĩo wabici ya president Uhuruto ĩkorwo yarĩ Rai Ruto ona korwo yarĩ Rai Ruto nĩyo yatũhu nĩ mangĩathurire andũ arĩa ithuĩ ndũĩ rĩu ndingĩhota niĩ ona rĩu gũgũgĩkorwo na thĩna gũka gũtũrehere kuda tumaĩ tũgĩcokereria nĩ tũraciũria cianyu ndereti nĩ yagĩrire ĩno twĩna mheshimiwa Leslie wa Wahome mũmbunge wa kũrĩa Kandara kaunti ya Murang'a kũndũ kwega mũno na tũbica tũronanĩtio wa social media twa cioro cia thukuru cia Kandara na tu no ũtũrehe haha ndakwĩra ndiakagwo macũrũra ndi ona ndiagĩcokeirie Kenya thĩinĩ wa Twitter kama mko nazo